Ma primary ha ha go di high school de e de class 8 re e nyitirwa twarwo kundu gwetagwo jera ya wa nyitirwa class 8 e da nyitirwa de class 8 ya ona dia thiete he mutumia umwe ndikomugweta ha ona na utukane wanginyona no wemenye ni mbora ndo ni memenyaga mutumia ucio ri gwito ni ta haha gwito ni ta haria ni ta neiba ni tuhoyanaga thafuria mukahoya na kira kindu ngina banga ke unona tu maundu tatu riu nie ni mutumia ucio ri my dad baba daikaraga muci no ni agiukaga weekend uguo kana ringi agakia guka he muda wito he kurigania na ha mutumia ucio okay mutumia ucio ri ageraga mugunda wi wanyu wito na riu nie tende ndi ta first born kwa na kiri ni heto hinyo ucio ni baba wa kurora mugunda ucio Tuhe hadu fava de kete akuna kupi, akuna kupita, kupita, umu tumi osio dai guire, kara dai, kara na keda hota aku bawa betave, dira doni, dira doni dira hadu keto usi pita na noma rage rari, giheli aga fava de kokau, de unie daru gama gahau, de uge ki uge ki gatere de uge, keni e, ai kono marado, mana mana noma rage rari, de unie na ani kire keji kia de adu te gafava de kokau, de unie jikara geha, au, kamera muti kuge. Nemugeci ni mekuigwa gikuyu makinjuria riu ni muthigari riu ni muthigari aranjuria ati ni gaka kana riu ni gaka ni ukoi kimura ni kaniba kamutumia uno ni baba wao okora gituika tiriri ni uranyitite mwana ukiahi kiahinya kiahinya kiu ni kio wanyitirwo indu ukuragia wanyitirwo ki kiu ni kio wanyite wanyitirwo ni ndakirire uguo ngiamba ngimaka ndamenya kiria ndirerwo njikite ona ndiri ndagiciria ari oga virgin by the way ni risiko nikiwa virgin boy nikigie prison nikiwa virgin boy Mwiroiri wa Ituge TV ngai kunyita ugeni muthenya ungi mwirunga kihoka kuma ririga na ni utindeti wega kana ni uri umwega na muthenya wo muthi rituukana tabarire ngi ya njera-ini Sito kana itago jere ini sito ado area menora gira inoro na ha idu tu mitaga my life in prison na muthenya umuthi twina mwanake murungaru di kara urali training kana iya urali training ni kuria indo ciaku I ni murire mwanake arungarite akarunga ni muramuigua mugambo wake behind the scenes na Kamu iria demo introduce ite, kamu iria demo ite amuge idiere geda tukot kumenya mari to ma ke kure umite kure asiare iro na akinyi aho tire kana eko lire ati ejera gwedanya be demo ire oko nini ni tari akuria bre oko ke nyitanire na idwe kanyi ukora goge to nyitanire kana ko oke nyitanire na idwe adere wa subscribe make sure wa subscribe kana otan otolivere that comment down there. Kana to follow in each and every social media platform sito tuyitaga Ituge TV kana ona ni ciakwa mwene kiumbe ndita mtoto wa Sonko ni na riu ri njamba yes kwerwo atia gutire na uru riu ri tondu agikinya guku gwa Ituge ri amenya Ituge ni ritwa Ituge uria ikoragwo rimaanishite Ituge ni itagwo tugana gutugana aca ti utugi ti utugi gitugi ni riri gitugi apila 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 auga na githungu pira na gikuyu ni gituge ona ituge no ari to ria nyumba ithondekagwo na mapila uguo icio ciitagwo ituge na githungu to ciranyitira nyumba iyo ingi guka iguru wayo riu weri wihata gituge okay ni tondu ni ukuhota kunyitira mbeu njithira gucihe mwihoko ni mwihoko waku ka rugano rwaku ni ruo ruku riu rugano rwaku ni kuo riu we ni uramatuga niguo Iwe ni wari ura ama tuga iwe ni ura ama heru gana roku. Eni mara igua. Ii ni be mara igua. Heu ni hega. Ayu ni kamu iria tuwe dere teri nda be muiro eni ara ni gua jabe no ni iriku. Abari ria ino ni ya musi. Ino ni ko ria na doa musi. Umeri oria be ita go. Umite ko washeri roku karere roku gado mira ko. Iya ko mahure. Tuko tuki ena ni ra na dafari aku. Oke, muiro le riwa Ituge TV. Kwa marito njitagwo Elio Ndigure kana kiragu
guciarirwo njiarirwo kundu gwitagwo Kiricu mwena wa Rudiani no mithamirie-ini ngagithamirio kundu gwitagwo Nyandarua mwena wake na Ngobu kundu gwitagwo Engineer kou nikuo tuikarite kuma ndi munini o nginya riria ndanyitirwo ngiohwo kou nikuo ngiikarite na nikuo aciari akwa mari nginya o riu nginya tha ici riu ugugiciarwo mwaka uriku Haguciarwo ndaciarirwo mwaka wa 1991 91 wali ndigeririkana ni uriku muthenya ndiuyi ona thiku ndiuyi no irirwo ona mathaa ndiuyi no njirirwo ya Ugugiciarwo family ni ya ciana cigana uguo Ngugiciarwo family ni ya ciana ithathatu airitu atatu mbere na wanake atatu thutha riu ni niye wa mbere ndita mwanake ya hena giri ya first born no hawai kwa first born iri githathirie nirigeragio na nake ngwiciria gwa kigeririo ngigika atia kikio daka ni dhabu njega nawe kigeragio na mwaki ni gwete kya gukinyanira ya ari uri ngwiciarwo uguthomera ku ha guthoma guthomera kundu gwitagwo Gathara primary school ya Iri ona kou. Na ru Gathara ni itura riu ritu ria Gathara. Kuri engineer na kwi Gathara no engineer ni town iria nene. Koguo Gathara ri ni gacento kani? Kanini. O kanini ge kundu mutitu-ini. Ya ku ni kunda thomagira. Ku primary high school bado guthomira o Gathara high school. Ndathoma primary. Haha guthii high school ri. Ende class 8 ri. Benyitirwo twarwo kundu gwitagwo jera. Ya. Wanyitirwo class 8 ndanyitirwo ndi class 8 yao ona ndiathiete niho ndathiaga no kunyitwo niki ndianyitaga maya ni mathomo ndianyitaga ni ndegucagia mathomo-ini o mundu ri hari uria akoragwo ahana o kundu mucii kwa andu tariu kwanyu hari uria kuhana kuri uria wari mugi kuri uria ahana haria Ihanore ukana bai thate fae kwambia na thutha ona riu nie ndakoragwo guo wakoragwo wiyamang ari na mbere kuma mwana uri ungi ona mukuma mwana uri ungi ona hari uguo ni we na mbere mukuma mwana ucio mwana ucio no riu mau macio mati akigiririe tondu na kuo kwiraguo undu na maundu ma undu ni uri guo ni ya guthoma ri No ajuragia kiuria gia githungu ngagicokia na githweri. 1 plus 1. Ya, ugo nigo ndekaga. Na kombo ndandikaga na githweri. Weta ku composition. Kandika tarinja. Ya. Amathomo sadu kanjuria kiuria kia mathomo. Amathomo. Rumu no akinya class 7. Ya. Niki ucungiririo nyitu e class 8 na nacio e mwana we mwana nduri uragimara riu thaicio ezin thaicio riguo hindi ura witagwo gwika atia thaicio riguo akiri cia ku cirathi cikiimaraga kamwiri thite kugimario mwiri ya riu ukunyitwo niki ni kiria giatumire nyitwo na ku gwitu ri he mutumia umwe ndiko mugweta Awana na utukane wa nginyo na no emenye ni mbora ndo ni memenyaga mutumia ucio ri gwitu ni ta haha gwitu ni ta haria ni ta neiba ni tuhoyanaga thaburia mukahoyana kira kindu nginya banga ki uno na tu maundu ta tu riu ni ri mutumia ucio ri my dad baba ndaikaraga muci no ni agiukaga weekend uguo kana ringi agakiaga guka he munda witu he kurigania na ha mutumia ucio okay mutumia ucio ri ageraga mugunda wi wanyu wito na riu niete ndendete first born kwana kiri ni heto hinyo cio ni baba wa kurora mugunda ucio riu he handu baba ndikite kuna kupi akuna kupita kupita riu mutumia ucio ndaiguire kana ndaa kana ke ndahota guthoma tawe Rira ndonire haha ndikitwo ucipita na no maragera ri ngiheria gabandiko kau riu nie ndarugamaga hau Eu ngikiuga tiriri riu ri Kenie, ai kone marathoma na mono maragera ri. Riu nie na ni kireke jike athi andite gabandiko kau. Riu nie jikarage ha? Hau. Hau. Ngamera muti kuge. Ni mugiciri me kuigwa gikuyu. Ni ona andu agicagi. By the way, usi usipite is very hard. Ni gende weli gicagi. Haya, riu ni nie ngikimera riu ri. Hatire kugera ha. Mutumi uri ni agiire ka garage na nie.
tondu ni hwageraga ni honaga ngacoti kati yaku kira mwena uri agithi mugunda athiaga ni toikaragire kahinda tukigiana ngimura ndukugera akajira ni hondi rigeraga muthenya wa muico njirire tiriri ni tukuonanie nawe no rigeraga ndu ni uratara wiritu nguona ni kwanyu tukuonanie nawe no rigera no ni kahinda Odo sio dia lide mami, dia lide fafa. Todo oleo moa naali, mau do mau do ge kate. Doge tida nira. Koiro neto kuna naai no rege ragali. Tiga lagi mau do sio ge kura gele. Iya dia naga aje, rata odio oro aje, aje ra. Ah, mutu mio sio. Tui kari tata wiki datori. Oh, to kiara gi ogu he kaire tu kake to ara gi ana ko gu to adoma ana ko. Ito ara gagi ya ki, to kara gagi ya kago kagu itu. Ugu, nona, to mau do tatori. Akijira muthenya wa mbere na muiretu wakwa tigana nake mutigacoke kwaria na nake nake na nie ngikimwira riu ri niwe ukaga ona niwe ukaga gwitu riu ri we ni ufati umuka umukani atige gukaga ku gwitu no ni ti ni ufati kukania digana nake we ni ufati kumwira atige gukaga gwi gwitu haya tugikaranga tugikara wiki ya mbere tugikara akiari akingora ringi na muiretu uria akijira ndira kwirire Otigana na mire wa? Wakwa. Wakwa otigana na mire wakwa. Kimura ni sawa ni ne ngugitigana nake no we to ni aroka gwitu ri. Gwikatia. Eti ukimwire we ira mwana waku ati. Renda gukira. Ni aciari ari riri. Ni andu ari mundu agubangire gugwikira undu. Ona kana uthiku no ari gwikira. Waikarire ri. Ngiambi kuigwa tofununu na ku mucii. Naigo na atiro ndu jikite. Ni ona nginyitwa baithe ni ndiramenya. No tondu ndingiura atiri undu njikite ni muici ni umenyaga ndiraire handu fulani na andu maramenya ni koguo ni ngwika athia ni ngura riu nie ri uria marauga ri marauga tiriri andu ti wega ngina ndi mugunda na kuguitu ngirima ni muiguite undu kiragwa rekire na ni ndirerwo no riu hena andu angi maragia arekire atia ihi kuratuika ihe kana fulani Aranyi tira kiai, kiainya. Kiu hasa kade o dege kogo, waga maudu. He, ikaraga, ikara di koya bere a keri. Ya gata to genyi tira kodo, weta go iji ni a kodo dadi ite ge faroa. Ore re to anyo sa iwa ada inya. Liga di siko si joge mono. Liga di ko si joge mono. No to ni nda menya ko ri ni ndire thu ri na kire ndire theru ni ndiikite ri ndire thi kundu na ndi munini hede o 18 years 18 years 18 years ya danyi thro 18 years eh ri wanyi class 8 to 18 years ya ni ndi akora mathomo matie nyingagira koguo githomo ni to hana ta turora no koguo ndari o mwaganu mwena ongi wako wa guthoma okay eh mwana ucio ri ndi wako wa guthoma ndari o mwaga o mwaganu Ori danyo ga sai ga thainya ri thigari ni timing ni ciakite timing Ori danyo ga sai ga thainya ri twari atumia atatu mwari twari atumia atatu ni gifarwa tu twari mu gifarwa mwari na atumia ge atatu kwari satadi okay ya riu twari atumia igana atatu na twari tara hamwe na atumia ehe riu atumia ata oh mari atumia atatu mari atumia atatu na twana twiri haya riu ri ni gikuyunduka maku njera ndiramenyerete kwaria githungu na githweri I'm sorry eh I'm sorry ya riu ri mari atumia ata atumia ata atumia ata igari ri stikwamba kungeithia nie sikwamba kugeithia atumia acio ata atatu na twana eh ni kwega eh ni kwega ni kwega ngeithia ni we turenda Rung mati ada kiri ada unie kumani ya nau. Ini dah nyitiru aku. Ini dah nyitiru aku nu betul eh. Betul eh dah. Nato dah menyaga ni dera tu boleh. Nagi kok kira dera tu boleh. Nda bira ku eriti amu nogi mau lihat dera. Kau ni ni mefanya ni ni. Eh, di kali ogi si uria kiri kiri si kuira gatia. Tu ada uka juli apa? Be, bere. Tahun ini dah kiri obu ti, kakali kapuru box. Mati oke tanere ao. Moka nao mokete na pro box ngikio thutha na ngihingirwo atumia ara magoka kuria nikieka akorwo ni murenda kumenya nikieka ri ukaike forithi kai forithi ngigitwarwo forithi ya injinia ngihingirwo ukwari mwaka uriku kwari 209
2009 haya kekehige kehigiro eh dai giro ri thutha dai kaithatu ri ona itekinyeta ithano gitu giurio ni uyaya ari amuma nao eh paru matumi oria neiba aya amuthuri wake nakana nakana kani riu tiga karia nderagwo kana kanini ke 9 years ni kairetu kan kairetu kai eh riu ti oria nderagwo ate digana nake ure beragwo ni jimiti yako ure nderagwo twari miaka imwe ari nie ndari 18 nake ari 17 okay ucio ari agreement yakwa eh riu ndareherwo kairetu kani kamya kakenda ameka kenda okay njuri ni uyaya eh ninge kiuga ne ndimoi tondu ni nduri makana na ni neiba ni hari uri maundu mangi utangikana eh ngeuga ni ndimoi okay okay ro te tere tere moi atia ngiuga ni neiba one neiba yako hau eh e mwana ni umui ni gaka kirikana gake no ni mfafo wao eh kana makiambikuria kana tiri riu ni ndaria ni uyu kana gathiraria ni kana ka koikoria ni uyu mamu wa gikagutha cuna ulizo kama ni uyu nduge ka ni uyu kana gikothi kwaria ekiri uguo haya nduge guiko ni kikarau nduge geko uguo ni forithi geko uguo na riu karorio ni uyu ki ka ni uyu riu Rewe dira kora ndera gwati ni njikite giko ngina itekite. Igwe abite gutambia ndeto cia maheni nigetha ngiuka kunyitwo ri utuike ni uhoro wa mangi mauge ni maraigwe. Maraigwite. Ni maraigwite. Nikiambite gutambia ndeto cia maheni. Okay. Riu nie ndakinyitwo ri riu no na nitororio riu ni uyu ni uyu ni uyu. Riu ni riri ria makinyire kuri nie ri. Makinjuria. Riu ni muthigari riu ni muthigari aranjuria ati igaka. Kana riu. Ni gaka ni ukoi kimura ni kaniba kamutumio uno ni baba wao okora gituika tiriri ni uranyitite mwana ukiahi kiahinya kiahinya kiu ni kio wanyitiro hindu kuragia wanyitiro ki kiu ni kio wanyite wanyitiro eh ni ndakirire uguo ngia bangi maka ndamenya kiria ndirerwo njikite ona ndiri ndagiciria ari uga virgin by the way ni risiko ni kio virgin boy nikigie prison nikuwa virgin boy na kiria nderiwo ona ndie ndeciri uhoro wa irite ndie ndeciri uhoro wa ki na nikio ndanyite nikio nyitire ndanyitirwo eh ni ni ndagicokire ngicokio na hau ona ndie karire ngicokio na hau thiini ngitiga makiaria hau eh toikara muthenyo umwe eh ni ndwanyito gwita muthenyo uri kuwo saturday saturday thenya eh saturday Saturday hindi twari mugunda niguo ndanyitwo. Haa tugiikara Sunday. Monday ri. Eh kimori atiriri. Na riu ri to ni mwanyitire ri. Eh maundu mau murajirie ni moi nie ndimoi. Muthigari wari muru muno hau ri na ndiko mugweta. Muthigari wari muru muno hau akiuga atiriri. Tunawajua nyinyi. Eh munaharibu atatu huku tu kasie nyinyi kuharibu. Kimenya uri murihe. Haya kihorera. Kai kai kara kimera riu ri tondu guko ri na ndi guko thiku igiri ri aciaria kwa matiwe ka ndi munyite ri murenda merwo no akiuga hena ba mamu anyu kimera sa ndira mune namba ndira mune namba mugwika tiriri e ugo mwandika ri mutumio ria ri mumwirere mami uguo kuratuika direki mumuhurire ndaratigire namba mumuhurire rema mathi ere mathi hadi kane magekire uguo eh ni by the way aciaria kwa mamenyire ndi munyite ninite 2 weeks 2 weeks mutumi wa tondu anyitithia ri ne kwira aciari no ciana ciake ri ni gucitigira mami acirore no ndarera mami tiriri ni nyini anyitithitie mwana wake tigana ya Dalera mami ni anyitithitie mwana wake. For these 2 weeks orio police cell kan yo to yigo. Dai sio day cell 2 weeks. Wow. Nona, riu horo cio ndiramenyania wega uri ora. Urathie. Kindu kia mbere. Na nie ni nguo uyu, kindu kia mbere. Mwana ume hanaga haki. Mundu medali haki. Niki. Mundu medali haki na riri.
aikono weka giko kwatukano weka giko kandi urekire giko ira ufati kuka unyite no nyite mwana umutwaro thibitari inywe inywe ri uthi guthi mwana urekire koguo dagitari no kuga ki kana horo cio we no tondu ari horo wa maheni ni una hatire handu dathimirwo dagitwarirwo igotine dathi igotine ngikiurio tiriri ngithomerwo da omerwo na ifasa ngithomerwo Nada merwori nyedau dawire sa dawire diwe dawire jaju shugo tire kedu dakire ada kinya igoti ne getu ona githweri diwe dasira na gikuyu gutire waziro na gikuyu e det gina ru dire diwe gina githweri kiu diwe gina ki ru ni gikuyu haria Jaji jaji no me gikuyu jaji ne mo gikuyu ne tagwa wajiru bithe ona jaju ucio uria johira ri Vaji koda muona ri ingitonga ngai angiheka utonga level fulani jamani na jaji ucio no ndimuhe kindu kia maana wow no ndimuhe tondu ni ageragia guthikiriria miena yo miena yothe ageragia guthikiriria miena yothe koguo riu ni jaji ucio etagwo Wanjiru riu ni twagicirire ona racira kindu toi ni kwa kinyire muthenya wa Manson Manson ni riri ikare jera ikare prison no ni rumande ikare rumande 14 days ni getho ukyo wetike igotine okay ni hatu tora ihenya muno ina ndita na nyita okay asiaru ku me kumenya ati we ni unyitiru asiaria ku me kumenya ndi rumande watoro jikareta 2 weeks prison ngiria forithi jikareta wiki gere forithi matire maramenya no igwa mutumi oyo aratigira Mami ciana ciake nigetha acirore nikumuhinga ta maitho acirore atire mundu menyete no na atumia aria ana kuguito aria twanyitite ndanyitirwo meho okay gwiciri matiathire kwaria makirire na ndito icio kwanza magikira okay ona riu mami matiamenyire undu arabu mami ni atumia aria matari kwaragia na andu muno ati gutinda maundu ma kwararia na andu mami ni atumia aria eke maundu magwake akire ikare uguo koguo na mundu guka gutinda akimurangaranga na maundu ma muceneri ndari riu ugutorwo igotine muthenya uriku ngutorwo igotine muthenya wa mandi ikarite 2 weeks ndatwarwo ningima mandi riu nie ndiakegana na maundu macio mundu aregana igotine ri utarwo rumande na Wanjiru nia kuera odie 14 ene jira 14 days asoka mention wa be odie kuria aikara ru made niguo riu athiru made ri niguo riu ukimenyanaga kuri thigari njega cia prison na kuri njoru no to ria guku kuri andu wega na kuri oru kuri andu gukwandira maundu mega na kuri amo amo ti othe ti thigari ciothe njoru riu ni ndakinya prison ri ndari o munini ni ndarire muthigari umwe madam ngimura sasa madam ni ede na thina na thina ora de naguo ndaikara forithi wiki cigana igire ndaikara forithi wiki igire na ciaria kwa matiwe ka ndi munyite ko ni ngi ora ingi hoya ri ni undaithie ki thimu yaku na tondu tiwega tiwega wikiria wi muthigari kunengera mufungu wa thimu tiwega no ucio ni atumirire gitiyo giake agithikiriria nika kwiragwo uthikiriri mundu kwanza utanamba gwika maundu maria mangi wambe uthikiriria mo mundu ni ngimura riu ri aciari akwa matiwe ndiki ni munyite ni ona ngoya namba yaku wi hurire mamithi thimu ndimura nie ndiranyitirwo nigetha ona amenye kiria ndirakinyite ni aje ni aitikirire na akihe thimu thimu ndekunethi nayo ndungithi nayo o hau ndungithi o hau ngikira namba ya mami ira mami ngimwira ii mamu nie ndiranyitirwo ii ona ndaikarire borithi wiki igiri riu thaa ici ndiku ndi Naivasha rumande na mami wiki icio igiri matiragwetha kana kurathi ati ri riu nomenya muciari oi ndathiä gibarua arabu aya twarä nao gibarua matiramwira ndi munyite na nona ndanyitirwo twä nao ona riu ngwä ciria hatirä må ndå wonete wa kå mwä ra
Tuna na ni hare wira go ni muciari uthome na we no urarega. Tu muciari he handu akinyaga kanoga niwe. Ah. Ukabagwika atia. Understand akanoga nawe akabagwika atia. Ru nikyo kuragwo wona uru niguo ririkana guria weragwo. Tigana ki. Na maundu tigana waganu tigana wona nona tumuri tutu. No ru wakwa ndu akiri waganu wagutha kana hiki. Waganu wakwa wari wariri. Uria muciari arakwira ndurai. Ndraigwa. Nona. Eh ru ri. Ndake hora thimu ndamwira. Eh mami mami ni atumia aria nona wekwenda mwana umwendaga na ngoro kuria ciario matakorwo mekirire ciana cia umwe ciana mwana agimara ni uguo ni mworanwo riu mami ni adire kumenya niki ndanyitirwo ona ndaikarire kumwira tu ndiro made ona ndanini ndaitha hau kwamba ngari na ibaca ku ngeiwa ngitwo ego mundu aneanaga marito make kuria ugagithio gitwo heli undikiragwo ni kuonana ugagithio we akora ni mami riu ni honda hereere mami karugano gakwago othe kimwambia hau no bado nayo kumenyera ati ni atigagira mamu wanyu cia hau no ngumenyera tondu mami ni anjira na ndigagira ciana akanjira amba gukinya tauni injinia kube okago gukuohithia ona nona ndu aria kwiragwo kikukuracho kikombwo ni mwako riu mutumi uria tu we mwega kuria ni neiba mwega muno no riu ri hari maundu maria araturiana namo namo riu ni uguo niguo ndagithira rumande haya riu ni ndagicokire riu ngigitwo uria mundu athiaga gwitika igotini ni uratarangi na muthenya ari na hiki kia njohwo tondu ni etagia mbia nyingi muno nigetha ndekio etagia mbia cigana ngiri magana matano edaga ne yo ngiri magana matano niguo nie ndekio na nie ni ndakorirwo ndiru made ri rumade ni uthie ugakora andu aingi maikarite ku ta miaka 5 matari moho no mundu ni aigwa ikarite miaka 5 ku ndari oho sira wake thia kahoro kaigwa ringi muiro mwe ni akuire ukaigwa ehe undoka kaigotini ni ta mundu tatu ri ni ndakorirwo na riri na andu maikarite kuria rumade na ibaca mukamaga kuria na riu ri giko giki ri ni urekite riu menda makerwo ma okorwo ni wikite uguo ni wikite tondu acio ni ta maroya me kou riu ni andu mathomeire ni mekagira andu kiria ukaigua ni warekio na wamutiga ku na uri muri ha bado ni ma nda makorire makinjira na riu we ri giko giki ri woheirwo ri kwenda ma ni urekite ka andu ekite ngimera nie ni kugirirwo ni atiri undu njiki ni kugirirwo riu ona ngithie igotiini ri mutumia uria agathikiriria nderwo njokeri ngina we ndabati guka igotiini no aroka tondu ena hiki kia njo okorwo ndikuohwo njike athia ndute mbia no riu kiria gukoragwo igotiini kama umestakiwa na case ya defilement ona uthikwo ona wiki urute mbia cigana ndungirekia tondu ucio ni mwa ni mwana no riu jaji ni endaga kubuata ma mundu ni ekire kana ndeki ndekire no meri akoragwo muno ibuatagwo ni yake ni ya ndagitari ndagitari ni aroragwo muno na nikio ndakura he bata mundu rume ndari haki he bata ni ukorwo ni ndeka giko kia defilement ni kio nderwo ni kio ndeka tuthimwo mwiretu athimwo na nithi kumenya kana ndeki no ti ati ndagitari athia hakorwo na ngiri twendi na kou kana ngiri thate na kou ukage ugage ni undirekire giko na nie ndithimitwo hau niho riu andu muigua mukiuranirwo na maci masira masira riu nie mutumia uyu okaga nginya muthenya wa gwitika igoti-ini tibe ubati uke nie ndathi gwitika nigetha njoke ni okire nie ngakiuria atiriri ati cira tugiukire ri ukire ugirire ki ona koguo riu ni ndakinyira handu twacirire mieri ndacirire mieri itandatu ugikara rumande mieri itandatu ndaikarire mieri itandatu rumande riu he gukinyirira hari ti ni ukuohwo gwakinyirire riri he haha mundu gukaga mucirite mene he mutumia umwe okite nake mathomaga nake kanitha mutumia ucio ri okire ta muira ari murata wake ni uria ungirogotania arata na kou ukauge ni ekire ni ukuria kindu fulani ukauge nona tu maundu ta tau uguo riu niguo kwari mutumia ucio akihakwo kiria hakirwo okaga kuruta wira mundu wa mahe wa maheni akauga riu ri nie ndamuonire
damu ni na moire tu sio damu ni na mwana sio kogo ni ndoni ndoni na ngukura my brother ndukana ri weira utoi na ndukana uge kindu utoi kafakora ye kindu kiria u ujoi tondu menya ngina igoti ne no uthie kuruta wiro utoi ukukaruruke we tondu uri warutete ugiuka kwari muthenya ungitiguo wathie warie maundu ma mama he jino wakugaruruke na kuohe ona nchokora go omenyage kiri ore urega riu ni nderaga ngai ndire urumande ngauga ngai to ni we ni ndiekete undu uyu mamwathani undu no wakugirirwo ni ni we atire undu njikite kai undeithie ohe ka undu ndaugaga ona ko ndikuo ho ri ona ko ndikuo ho muno ri ka ndikurekio ri jehome ka 10 ucoka nathi kai timukegu na ndu ri mukegu ona jaji timukegu riu hoya kiri uramenya no ukio Oho. Nikyo kiko kya ngai hoya ini mukuona mathai ni mugeka thia. Mukuhe. Riu ni ndahoyaga ngai ona ko ni nguho tondu kesi ino he mundu irohira maisha. Na ni mwana ke munini turi arika. Na arauga ndekire ni kuringanaga na uria wasi. Na no igero ya wohwo. To nginya ati uge ati tondu ni uraiga roya ati ndokuohwo. Ana kihugirire maundu ini maya. Ni ukuiga roya na wohwo. Riu kwa nasekire agiki uru na kimakagia muno. No ndu ucio nikyo ndairire mami ona ndugatinde ukiiga roya. Reke niye jire na ngai wakwa uigaga roya ona ukaiga wakiri haya agoka akurite mbeca agagwitia mukiambia cira agagwitia 50 na tondu aciari aku matirenda wohwo ri hau ni guthinia aciari muciari endagia ng'ombe 100 rimwe na kuri ciana ingi irathoma kana ekage maundu make makwendia migunda ni undu waku cikuri oni ni roya ithire ciothe adaika ya muico noko kiria ndonire royekaga na nie nikio ndaregire to kumwana kiwohirwo maisha ma kaimana ma kai nie ndaiguire nda undu ucio ni wandurire muno nikio ndaugire ndi kuigara oya ndijire na ngai wa ngai wakwa wakinya ni judgment ri judgment ni we hakwi gutwirwo cira eh turenda 50 50 tondu riturona haria cira ororete ri ni ekure ekurekio weiwa gitumikira kia tumira nie juge ngona matikendi mugunda kana meke ati ati ni undu wakwa tigetie tatie twatigia thiko ithatu judgment yoke na riu nigetha maundu ma macenjie ri turenda ngirife mundu agathia kendia ng'ombe karehe na wowo ndagika ya muico roya gukwira ni tuohwo na umenye we ni arite mbia ciaku na wamutiga nja we ni wewo ini kyo gitumikira gia tumire nie juge jire na ngai kugini ndera ngai ona ko ni nguo hojo ho miaka 10 gucoka na athi ni gwakinyire judgment no kairetu ka mutumia uyu ri kairetu ka mutumia gaka twaragia na gukaga kare ka nyendete muthenya umwe ndire ndi igotini ri kagiuka kakindehera cai hindi yo mami ndokite ni acereirwo akindehera cai na gakindehera cabaci igiri no ni ndeciragia ndicirie kana ndige tokorwo ni kurogwo nguo no na uria mundu akorwo na ngoro igiri ahe niki andehera niki no we ni urona muiritu mutiari uthu nake no na ko tokorwo ni arirwo ni mamu wa andehere ni getha thi uthire ndu ndari ana ngoro igiri ndie kana ndige ndi muhotu ni ndirenda ndie tondu no na irio cia njera ndu raiganie ni tuirio tunini gakimo urarorio kona rio mwena uria riu ndaugaga ndie kana ndige au ndari irio na ngai ndagwereke ndie cabaci ino ngĩmĩ rora ndirona ndawa handũ nĩona kĩndũ kĩngĩ ũrĩaga na imani ngĩrĩa ndarĩa rĩ nĩ kairĩtu kanjĩrire atĩa ndũkamake mamu nĩ gũkugĩrĩra makugĩrĩire no ndũkama ũndũ ũcio watũmire ndĩrĩ maithori hau mamu nĩ gũkugĩrĩra makugĩrĩire na mabangĩte na mũtumia fulani na magabanga na mũtumia ũngĩ ũke makũrutĩre wĩra wa mae njiguaga kũrĩ ra by the way rĩrĩa kanjĩrire ũguo koguo nĩ gũbanga mabangĩte makugĩre makugĩrĩre tũraiguaga magĩbanga hau metie mamu wanyu na baba wanyu 500,000 atĩ nĩ getha mendie mũgũnda sijui na tondũ niĩ ndirĩ na ũru nawe niĩ ngũhoya ngai agũteithie no niĩ ndoka ndakwĩra ũguo na ndũkere mamu na ndũkaria ũhoro ũcio tondũ angĩaria ũhoro ũcio ũngĩaria ũhoro ũcio ndiũĩ kũrĩa niĩ ngĩro ngĩrorio niĩ ndiaririe ũhoro ũcio ona ndierire mami niĩ ndakiririe ũguo tondũ harĩ kĩndũ kĩragwo kũhitha thiri nĩ wega no ũhithe thiri ta ĩyo mwana ũcio no uge ũguo mamu wathiĩ amwĩke kĩũndũ gĩtarĩ kĩe na mwana ũcio no oke igoti-inĩ arie kĩũndũ kĩu
kuonekane nyina ni maheni mau mothe na nona no mwane ko umenye nake no waiguo to ni guko tuwe kama bangagira kunyumba itigo riu ni ri ndakiriri uguo ndari savasi niguo kaire tukau kanjirire aravu atiendekaga tondu nyina ri igoti ni mokaga nake ri gatiendaga mamua wa menye ni turaria nako no tondu nona ni anganagia uhoro wa kaire tukaria na nona ni goka ni kuhitha kihitha goka karia na ni rakandehera savasi kandehera sai the judgment judgment ri ntwasira nitwasira anga nitwasira maundu maingi gina kondu koroka ndagitari uri utathimire mwana ndagitari nake ukagura ndagitari ukongi riu ndagitari ri nikio ndakora mundu rume ndari hakire ndagitari ukongi auga tiriri mimi naitwa frani frani na tini ndathimire mwana uyu nikio ndakora maundu ma maheni tinda thimire na kai ngai atuteithie muno tugie na mundu ri thikagiria maundu ma andu are mohetwo na defilement tondu andu ingire mejera ni defilement 95% matikoragwo mekite makoni mahingisa na mahitia mukahitania na mundu maundu mukahitania na mundu mugunda mukahitania na mutumi waku akugirira no anyita kana maundu ta mau 95% prison defilement makoragwo me maheni father study ndanyita riu ri dagitari ni oka ni uga dagitari ni oka dagitari oka kuga ki dagitari oka auga tiriri no no igwa ti ure wathimire mwana oka auga tiriri mayona riu ri makiugaga mayona ni judge nie ti ni ndathimire mwana uyu dagitari ure wathimire mwana ni ahurirwo transfer githie miru uno akiona miru niko na naifasa niko koguo ni fair nene kuma mero gokaku guku uka naifasa na ni amuheire details no riu dagitari ucio etagwo na nona nona ari oku ona ni tukwaritie rucini nona koguo nie ni gutumwo ndume ndumitwo nyiti ni uria wathimire mwana o hau ni ndagiire kahinya kanini ngiaria igotini na ndiaragia judgment ndawatire kwaria kamwira tukinyita judgment haya nidahotire kuria dagitari ucio tiriri tondu nona ndi rumande rumande ni uragio ndirakura kwina bungo mako tio he ni rumande no ni andu mena kiria mohigireire ni majuragia tiriri na we ni wathimirwo kamera sanyire atira andu thimito haya hau no uthie wirute igoti igoti ni riu dagitari uri aria ri ekuria ndamuririe na riu tondu kuratuika we ri ni gutumwo watumitwo ri ucio uragutumire ri tokuratuika ni ndanyitire mwana ri ni akwirire ni kii giatumire nie ndagathime na gubatie utuike okorwo ni ndanyita mwana ona nie thimwo tumenyekane ni ndeki ati aca nie hau ndandikite na hau ndanjirite koguo ingira igoti uhoro uyu ni wa maheni tondu nie ugibatie ngithimwo kumenyekane chemichemiza ngibanya nini ati aca nio na wathima mwana haha handitire handu andikite chemichemi no andikite mwana ucio ri ena karonda kiro kiri semu yake asiria kona kakido ndagiire kahinya kanini ngimuria atiriri na karonda kau ri no hotire kumenya kuria kaumite ni gaki tondu no goke na njira nyingi no hotire kumenya ni gaki enda hotire gucokia kiuria kiu augire no gicokirio ni uria wathimite mwana judge ndakiandikaga ndathiaga na kwandika riu kuo nikuo igua atiriri ugioka kuohwo ri judge aroraga okorwo uma ohwo maica ri ndokuohwo maica tondu nihonekana haria ri ni oririe kiuria no gitiacokirio uria kwagiriire nikio igua ndahoya ngai njohwo miaka ikumi gucoka na nathi aya wakinya ni judgment ri nie bithaya nie ndaruta nginya iratu igoti-ini ndacira ndutite iratu ni guthigina kindu toyo uracira ki ni kuigi ndauga koti amwe tondu ndiũĩ ndĩ mũnini ndirĩ ndiũĩ cira nĩ ona mami tũtirĩ tweka nake cira hau koguo rĩu wathiĩ gũcira na mũndũ nginya ũta haya nĩ gwakinya rĩu nĩ judgment judgment wĩragwo atĩrĩrĩ nĩ judge na harĩ ona prosecutor haha harĩ ũrĩa rĩu ũgũtaũragĩra agakwĩra nĩ atĩa ũngĩra igoti wĩtetere rĩu niĩ gwĩtetera gwakwa nĩ ũrona gwĩtetera ndaririe maundu mangi augina matamenyekaga mangi ndirauga atia
Ugwete tera kwa kwa li. Nete tagira naki. Nekuli adele tuwa juge teriri. Ni ali hafugwa. Weno udhi uge orari dhuku. Mukuru. Nune gyo nata uge thomo geti ya nyinga gira li. Uwe tigu oda ugire. Ugire. Nita ugire li unire. Ni uhoro umura ajohera diwe. Pada waktu naik gizimu, nih dah kita ada dorong kanau horos yang nih dah wika. Agiwa mahe ni. Kau gua nih dorong horos ke dua hata? Hatali. Nih gira keri horos aku hau. Agiwa koti yamu. Jadi nih ada mire. Agiwa nih nyata nastakar aku jibu. Nastakar aku jibu lewule. Orang nih di dalam menyasar nastakar aku jibu nih kira nyata ronakio. No nih juga nih juga ada vegio nih mereka dorong hero. Todak yo hero ikomi. Oh iya wah hoya. Eh iya dah hoya. Dah hero ikomi. Nah hodo adira dah kuah hoari. Nih dah huraga. Nih kuah mereka ikomi. Tado dah ror ayam wana kyo ror hero najira dekite. Nah hoa maisha. Noni dah hoa 10 years. Nona. Wow. Dah hoa mereka ikomi. Mami mereka ikomi ni akhirnya di ramu nahu ikut ini kodogina kyo abuwe. Nanda mau magere dia gamu ramam. Mereka ikomi tiga komaka. Kuli ror hero maisha. Tahu ni rosio, tahu mau ke? Tahu mau ke? Eh, kau gua ni dia leli deh hadu ne kuah. No mami ne wa leli deh muno mai dolly Maria mai ge. Kau gara mami ne ule, do kama ke desa wana ni dia naga. Ini orang ni leh naga ye dah hotau najo home ya kai ko. Ikon. Mami jadi kai. Kau gua no orang ho ideo. Nanti gua ayat teman doko homa, nora ho ya ga. Emulah mami doka homa ke. Kalau ada mohe tu, masih nama ko homi akan begini na foto. Ada si terari na uoku. Kau gori doka homa. Doka homa ke. Kau gori unyin dah kyo hero mi akai kumi. Nage ge di ku. Uku hero jere di kumi. Gua hero romader wana. Gua hero gua tineria na ifasa. Kyo hero wa di ojera na ifasa. Eh, dah di hero na ifasa. Dah toro na ifasa maximum prison. Jera nene. Ya dole wa igua maitana ga dole wa itana ya rafu ni de na guku itohetu ri ndaigua atiriri urathi ukore andu mena marasta makinyete na guko na magina guko guo mbere nona toto akiragwo tu na guko hey wathie jera guko andu mena marasta matiohaga njwiri gina nderu sikinyete ku guko guo rau ni horo cio no guo wa makagia thiro ndungi wa makagia riu No hatoro maximum prison. How was that experience? Eh, dadi kwanza ngeingira hari ari. Ngera ti kwega kwanza na ifasa. Kwanza na ifasa maini. We 18 years no ho. Ni ndugira sama maisha ari mahua na. Yani dabire ngikora ni ta ngai andathire. Ngora gyo tuiretu tumithigari tunini. Yani tu madam. Turahota kunjaliria. Eh? Ni bado. Gika kau ni gira kau dia madam prison, makol itu madiko, meta gua recruit. Eh recruit. Engkau meka gua, meta gua. Eh. Di gua sih ni udah kau dia. Ya bagi orang mu. Kira kijana, habari aku. Udah kini, lu deh rumah, deh gua, deh hawari, nanda hawat aku hari agak dewi. No deh gua tine dirasi rana gak koyo. Habari aku kijana, merah mazuli sana. Unasema mzuri kama osio gya gisogi ya kimuli. Unasema mzuri na umefugwa. Mkwaza umefugwa miaka gapi? Nimefugwa 10. Eh, na kesi gani? Kimera wachani ni muambie lakini hata kama sijaifanya lakini demu ile niki? Defilement. Kisika mtoto. Ero ni kimera na gira pana ni kudani nini ni kuwekera kwa kitu kama hii? Yeah. Ona. Kuona gukoragwo na challenges cia kuona kou kuri thigari to ungia gukuria ulisindwa kuongea na mtu mzima ukashika mtoto nona unaona yeah. Tumo ndo tulea ya ni aragothinikania wamenya wendo ikite ndo ucio ni guthinikania na mulia sasa madam venye unaniuliza hata hiyo swali siwezi rudisha hata ukari mukari tondu ni ndiramia ndiekire no urahara uri urera kunyonithia ati ndaremeto kwari na mundu mugima ndona kana ona Ere unene makijali iri, unene masoki ni makijali iri yavega. Makijira kodogo kwa igira, tikodogo kwa. Kodogo kuna wigira, we mogima, na umewe mo, we moku. Nona, ni majira yavega. Kugo ni, maudo makua moja ere, ni tamari mahari iri yenegei. Nona kwa iriyo. Kodogo kuna umewe mogima,
na no ume wi murwa murwaru wi murwaru na no ume wi mukuru kugwa ara maranyonithia atia jera ti kundu kwega kugwa ni ndathie ku ndime wi menyerere ndimenye ndirumade ri na ni wega kwaragi uhoro wi wothe ri ndirumade ri ndirumade ni nderagwo jera ni kuhikanagio arume kwarume Uwedaga kuthiko hika kana? Aya, asa. Rerere. Ni rumade ni nderagwo. Ni kuhikanagio arume kwarume. Ona. Riu ri madam aya ri no manjira uhoro ucio. Okay. Kuginyo na no moy. Ee ni moy. Akiri thigari ni athe matoy. Ni manjira tiriri. Guku ri. Nikio manjira no nyume ndi mukuo. Kana imwe. No nyume ndi imwe. Kana imwe. Eni githikiriria ni nyendete guthikiriria muno kuragwo ona ngigakora muguruki handu tukarore uguruki wake urore uri areka atia arauga wahota kuya cigo cigana igire igugutethia riu ni ndathikiriirie ukinjira guko ni kuikanagio arume kwaru kwarume na riu we tondu wi mwanake munini matiendaga andu akurume na nderu mendaga tawe utari nderu koguo guko na ume wiki wi muthiru ungiaga kwimenya miaka yoho 10 ni miaka minini mu muno na ni minini ni ukora ngi moheto maisha na ngi makoho miaka mingi kina igana ngina 50 koguo matuaga we woka we munini ni we matua mutumi tondu no ukumatiga nona no rakena ni ngituo mutumia ndero rako uguo ngauga riu ni ri hike jera Hikie jera, derai kate, ndai wa, ora diwene kondai wa dai musi gai wa rumene ma hikana yoro ma kwarume, goya kio dokira gali wa rumene ma hikana yia kwarume a kia, kio dokia unua ya, efisa kia kika, ya kia kika, ga ga kia ga, na una ndoka deru horo yo noa gora, horo wa gora ari, lu nia da wu kuiri horo si yo lu, horo yo wuri, neni wa kora, ora derai gua, ora derai nda gua, lu kua ha gue kate ya, le ma jeli de, woko jera ri. Ni kuri kanitha kuri wafungwa hono ahonoki we ni rathia kanitha na kugi makinjuri rathia kanitha uri kugimera IIPC wa idi riu rathia wa idi guku gutikire wa idi kana wa ki no ni kuri gathoreki na ni kuri SDA SDA ni are mathia Saturday na ni kuri riu protect meta ya riu makanitha mau ma idi ri na mafuru makauga na meha amwe riu wa kinya kuu ri we thi we twire matuai wa gathoreki kana wa SDA kana we waku ku protestants igi kimoria muno hote ku jerethera protestants wega niki tondu ona githungu ni muraingiria hau makinjira riu haha ni kanitha ucio wa ID na furu makanitha mau ongi mera riu ucio niguo ngo githoma riu dia githire kuria kikiingira maximum prison yes kana kuria gwakitwo gwakitwo ni thingi uria gwakitwo riu urona manyumba kuri uguo mabangitwo riu uri wiharia riu we ni ugucenjia uracenjia nguo iria uma nayo yaku wikire karia kanjera gakuo ndagicenjirie aria ndakire nayo uria ndagikirite uria ndeganaga uria ndekaragira na guku nja riu kuria gutire kwigana kuria ni gwathu ona ni nguo nderuku na guku uguo thutha na mbere ni arume atheri urakora kuria deruku iyo niyo gwiki iyo ni ndekirire na ni iruka kanyathaka kinyita ho guo na ni ndekirire kirita kinyatha ndi thukuru ko nta ta dahana ta dashoka thukuru asoki thukuru ndekirite kanyatha na gasati gateruku na gara kisova haraka sana na uondoke hapo we ni saa hii unavaa kuo uko ndani we ni mahabusu za hii ka ndani Tule macokeria tondu riu ri wa macokeria ni ukuhurwo ruhi na ti wega wa guthuki ko mami ndari ahura bara te yo ri riu ri no na riu itiga kuria ri ni gwathika no na gwathika jera ndu ni andu ni mahuragwo tondu na kuria andu makiuragia jera ni kuhuranagwo ni kuhuranagwo ndige kuhenia gutihuranagwo no kuhuragwo wihurite okay ona gwathika gwaku ni kuo gugutuma wiki atia wage kuhurwo uthuka gwaku ni kwa gutu mai kete uhuru tondu muthigari nduri githi ku kumuihurira uri uraihuragira andu na kou riu nie ndari mundu wa kunyenyeke
Kori aja dera kiri moru gua ke, kau ngadia ngadia ini, nari gua kuni kunyenyeke. Kunyenyeke. Tapi aku gua tiri papa anjir, gua tiri mamu anjir, gua tiri asisten ayu ablaga. Nih apa Vika? Nada dekiri, udah majira agak agak fasta. Aya, nih gua kini jadi nih gua ikat ya. By the way, dah korek tak korek itu apa? Kau gua dia lagi. Kira dia. Kira dia. Tuh mada malah dia jadi lagi. Kuali dah keda. Nasape kiri aku dah nyanyi aku. Kau dia lagi deh, lah umur dia nak ke? Kau dia lagi deh. Ada orang dia utakura. Mudikali ni modu okuara gelia kedo. Orang tak kuat aku sok kia urut orang okuara gelia urun kita sok kia urua kau gede. Entah kau terai deh bara. Ajo dia umur kura. Emurah apa na? Kau jeli deh tiak. Kuna mama ya kau liku umur aja cakur apa aku pikir. Mana? Aku nunggu aja jeli deh. Nani yang kikubare ule, ule, ni gua kau jeli jono kunyanyake. Agi mera, ni kosawa, mimi atas si takura, ni meskian ni kosawa. Kosawa. Kira iya uko, harakiso fasta fasta. Geto haru, gini gua kai, enone mera kai komira ani harakiso gai, ule oho itu maizari, harakisa gua ti. Harakisa gua ti. Anda agi dira gie fango, kikara. Oh, kutu kikue maizam aja ragi kiabio gua. Nano iku ani maximum. Afa go kuria ndo maisha na kodem murio the hamu uguo turi the hamu uguo wow turi the uni dafange dafangiru uthi ko cia kwa cia githire uguo sigitirukaga uthi ko cia ku sigitirukaga ri mathi amenya noho ni eroka uko serena maybe mathi ri uri ene mamu anyu mamu anyu ndangikua ngoro mamu anyu ndangikua ngoro Fafa no agwetha tu aguka okay na kema mire no akuneyo biagi uka kundo kundora tondoro na mwagi uka inyu the ri witu kahindaga kagothe dirono kiaririe uhoro wa muthe muthe waku ekwera uhoro uyu ati muthe ri kwanza ri fafa ri ani fafa mujiari fafa ri ndamwira ni ndohwo ri ndanjirire wega ndanjirire wega ndakwirithia ndanjirire no no de yumiririe tamuhurira thimu ri ndeciragia tamwira ni ndohwo ri eguka hau ahembia ta guthi nacio kuria baba uria anjirire ri hello hello baba kwega muno kwega muno hondo anjurie hana atia ri anjuririe turi uratuirwo Dore ratu eru. Mera ona ndogo miaka 10 ye. Eh. Eh riu dore tioko. Jera. Jera. Amu anyua. Mamia hai. No ndamwire umiririe tige kuri. Kuri. Arakireria ki. Miaka 10 au ni akire kindu. Miaka 10 ni akire kindu murio. Eo ra kiuma na ihenya gukiria ngi mekumohetwo maisha ri muthe waku ni va vora ni ni atari ko nyumiriria e ngi kiuga ri uri ogu fa fa ra jira ri ogu ri na muhoko e uri nduka make ho igana ho 10 na te to adike te to adite ni fa fa ah ora thi ari urengerwo iri utafore nana uraikare nana Papa hey dia he tu gue sih dia no dikiwi. Kalau muda ya mau dari oki marah mari. Oki gue mau dari kuiro jahen dari min entah gue mini. Enami enari miso ni. Ajar ah he ori he oke nana. Kau gue nak kere. Tadi ini tu nave. Itu nave. Kau gue nak jiran no rusio. No nak kena tu di tenyo kiro rusio ni tu di itini. Kau no deh, umir iria, doho. Kira mami udah fafa gua. Kalau iria, kau fafa anjua kiu gua gule. Ah, hehe dulu. Hehe dia, itu lu kagok kura. Kau gua deh unia kuah gua kuari. Ni mami dia, mami dia kau menyamai sama maru mada na majera ino datoro neneri. Mahana tiya. Kau di rumah deh udah dari kamu hejari. Di rumah deh nuhe dari okanini. Kau dia main ni deh. Wati ni mau domai gie.
expense yari reke thu ndumire githungu kiu tonu anyoni uguo expense yari hari mundu uria wi mwena wa ngai okay eh okay ti mwena uyu ngi tondu kuri o mwena uyu ngi maundu maingi ni ta kuga ati maundu maingi ni kuga tiriri eh prison ku maundu maingi ni maungu kwira mamwe makuhikania rume kwa rume ungikoro wi mwena ucio we ni wora fio ni wora tondu thio kahenio na kaundu kanini turahenio na kindu kinene ni mundu ucio ikarite ku arako ya nina kaundu kanini arako ira riwe ediwo huo ukamake ukuriri ya gina nyama ajira kuri agwo nyame mwe uguo na no umiagera ini ngithirira hari utari ni wa miaga koguo aria mena bia ni mathukumire gina mario jera no mathukumaga ni mathukumire okay reke tuge ni mathukumire riu ri we wa kuoka uri okani uri okani ni ati ramenya uri akuhuana riu we ri wathi hari ari kwiragwo iganira